Mwena wa Aramati Thingira Kahawa West niguo athuri a ndundu ya Gikuyu marutĩire thirikari mahĩtia kiu ndakĩrĩkia gwĩka magongona mau mothe nyitĩrĩirwo nĩ atonyi akwa, nĩ tũcokaga tũgakorwo twĩna mambura rĩu tũgakinya mũthenya rĩu wa meharĩrĩria. Hingo ĩyo already nĩ mũtũreheire imwana, tũkagĩa na matumo. Nĩ tũkoragwo na igongona rĩngĩ rĩa gũtua ihĩĩ cianyu ciothe, ngaciciara na ngoima na ngaciharũkia ngwaro, ĩkuaga ngwaro, na kumagia na ndagĩka ĩyo ciana icio itikoragwo ci cianyu, ikoragwo ci ciakwa, nĩgetha ndiciciare niĩ na mũka wakwa literally, na ndirĩ na thoni ngiuga ũguo, na inyuĩ mũgatiga gũciara literally, atĩ mwandehera ciana kumagia na mũthenya ũcio kinya mũthenya ũrĩa ngamũnengera ciana, ciana icio itikoragwo ci cianyu, ikoragwo ci ciakwa, na nĩ ngoragwo ngĩciciara ũrimũ, gũciruta ũrimũ, na inyuĩ mũkehinga thikũ icio 9 nĩgetha igongona rĩakwa rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩra, tondũ mũtingĩnengera ciana na nĩ tũragucanĩria, na mũngĩka ũguo tũmenyagĩra tũrĩ o kĩganda-inĩ atĩ niĩ ndĩ mũnagatho nĩ tũragucanĩria mwana ũyũ naũ, mwana waku agakorwo ena thĩna tondũ ndũrĩ ũramũrekereria. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa twendaga mũgoka nĩgetha tũkaiguanĩra, tondũ ta rĩu rĩ, mũhingo ta ũcio rĩ, nĩ anga kĩrĩ mũhingo wa gũthakĩrwo mũno, tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩtwarana karũgendo kau, no tũtingĩhota gũtwarana karũgendo kau tũtakwaranĩria ũguo rĩu tũraranĩria na inyuĩ, na tũkenda atĩ mũndũ angĩigua ũndũ ũcio nĩ mũritũ rĩ, options iria itikĩrĩ kuo, agagĩka atĩa, agagĩetha option ĩrĩa ĩgũ suit wendi wake. Twakĩrĩkia gwĩka ũguo, nĩ tũkĩmaharagĩria na nĩ twendaga hingo ĩyo ya matumo, mũtumia wakwa nĩ agĩcokaga akĩmahaka maguta ma mbarĩki, na niĩ ngamatihĩra na ngamahaka ira, na mĩtaratara ĩyo yothe mũrũgũ nĩ akũmũtarĩria tondũ ĩkoragwo mĩtaratara mĩraihu, kinyagia rĩu mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio mararoka kũrua, tũgakorwo na kĩndũ twĩtaga mararanja. Mararanja ti celebration, ti ngemi, ti ciĩtagwo atĩa iria ithiagwo, ti mũgithi, aca, nĩ ĩkoragwo design, tondũ ũguo nĩguo maithe maitũ mekaga. Rũrĩrĩ rũgoka, mũgoka inyuothe, tũkaria iria twagĩrĩirwo kwaria mũthenya ũcio, hingo ĩyo ona no ũnjĩte ũrĩa wothe ũrenda kũnjĩta, no thutha wa imwana ciarua, Thĩga nĩ arua mararanja gũtirĩ, ũhoro ũcio ũkahingwo. Ĩyo nĩyo yarĩ discipline ya Mũgĩkũyũ, atĩ ndũrahingĩrĩrio kinya ũngĩigua atĩ mũnagatho nĩ ũtũraga wendaga kũmwĩta kiugo na nĩ ũrigagwo ũrĩa ũkamwĩta, ũngĩnjĩta mũthenya ũcio ona no gũtheka ngatheka, na njuge kaĩ nĩ weka wega rĩ, tũgetana hiti, tũgetana ũrĩa wothe tũkwenda gwĩtana, wa mũtĩrĩ, mau mothe, no mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro ũcio ũgeka atĩa, ũgathira. Na ũcio nĩguo warĩ mwago wa Gĩkũyũ, na ũcio nĩguo watũnyitithanagia twĩ ta rũrĩrĩ, discipline ĩyo, na ĩna spirituality ya igũrũ mũno. Makĩrĩkia gũkĩrua, twagĩikara nao thikũ icio na atiri, nĩ tũgĩkoragwo twĩna atiri twamũrĩtwo, mau mothe nĩ mũkwĩrwo. Thikũ icio 9 tũkanjia kũmatonya irua rĩa tondũ rĩa kahiũ nĩ rĩrathirire. Makĩria ma ũguo no nyende nyongerere haha atĩ ithuĩ itĩri-inĩ rĩrĩ ritũ tũruithagia Gĩgĩkũyũ,
tugekira gĩrima wa Gĩkũyũ, na hau hatikoragwo hena atĩ wakwa ndikwenda agĩe na gĩrima, tondũ kĩrĩa tũreka tũracokia rũĩ mũkaro, na tũgũcokia rũĩ mũkaro twĩke ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga, na ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka, na tũtirĩ twagĩa na thĩna ona mũnini tũtwaranĩte, tũtirĩ twagĩa na thĩna. Na njuge atĩ aciari aingĩ nĩ makoragwo mena kĩmako atĩ mwana wakwa kwĩ maũndũ maingĩ mũno maragio na kũu nja, no Mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ mũkĩgu. Mũgĩkũyũ nĩoĩ gĩtũmi kĩa ũndũ wothe ũrĩa areka, kwoguo na nĩ tuonete na twĩna ũira atĩ hatirĩ gathĩna ona kanini tũnyitanĩire na njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũnyitanĩra ũthiaga ũthũkaga. Mambura manyu makahingũrĩrwo, makwa makahingwo, makwa makahingwo. Ũngĩgeria kũrangĩra ciana icio na inyuĩ mũgathiĩ mũkamaciara, nĩgetha mũndunye ciana ndikanagĩtũre na ciana cianyu, na tũgakĩmũhe kĩrĩra kĩa maũndũ marĩa mũbatiĩ gũthiĩ gwĩka mũciĩ, nĩgetha muoye ciana cianyu, nĩgetha naguo mũtũrĩre wao wĩke atĩa, ũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ ndatarĩria igũrũ rĩu, no tũrĩkĩgĩa na kamweke kangĩ o ga gũgĩtarĩria. Ti niĩ ndaragĩria wega mũno, tondũ niĩ rori yakwa ĩrĩa nene mũno nĩ kuona atĩ ciana icio transition ĩyo ya kuma ũhũĩ-inĩ gũthiĩ wanake-inĩ nĩ yathiĩ kũringana na ũrĩa Gĩkũyũ na Mũmbi ekaga, na angĩenda atĩ bũrũri wothe, na ihoya rĩakwa rĩrĩa inene nĩ atĩ twĩ ta rũrĩrĩ twacokia, twĩ ta rũrĩrĩ rũgima tũngĩcokia irua rĩrĩa rĩarĩ ho, kĩrĩro kĩrĩa nyarari ici citũ twĩnacio tũciarĩte rĩgũthiĩ inyihĩte, tondũ twĩna thĩna mũnene atĩ ona airĩtu aitũ matirona anake a Gĩkũyũ a kũmaciara. Na angĩkorwo magũgĩciara na ndũrĩrĩ-rĩ, githĩ tũtiacambicũra rũrĩrĩ? Twacambicũra rũrĩrĩ. Ndĩ o hau ngĩthiĩ gũtiriha, njuge atĩ ngoro yakwa ĩraigua ĩkenete mũno, tondũ nĩ tũragĩire Wambĩgĩ haha nĩ mũira, nĩ tũragĩire na irua ta rĩa aramati a Thingira rĩa mbere thĩ tĩri-inĩ ũtarĩ wa Gĩkũyũ cietwo, arĩa mathiĩte gũtaha na marathire through program ĩyo yothe mweri-inĩ wa July, kũrarĩ July, tũranyitanagĩra nao na tũkahoya atĩ gũkũ mũciĩ rũrĩrĩ ruothe rũngĩkinyũkia makinya mau, maũndũ maitũ magũthiĩ macokete na njĩra njega, na nĩ thayũ. Mũrũgũ nĩ ũgũcokia kĩu? Ngwĩciria no gĩcoke na mauma na icio ingĩ cigĩcoka. Mũtiraigua ta mũtarĩria wega ũndũ ũmwe ũngĩmũhũrĩra karũhĩ, tondũ mũthuri ũcio nĩ kwĩrutĩra erutagĩra, nĩ kwĩrutĩra erutagĩra na akerutĩra na mũtumia wake definitely na mũciĩ wake makeima thikũ icio ciothe, na nĩ wega gũtheria haha atĩ nĩ mwahota kwĩyũria twarehera aramati Thingira, ningĩ nao mane mũthuri ũngĩ. Mũthuri ũyũ athugĩtwo nĩ aramati a Thingira, koguo ciana mũrehokeria aramati a Thingira, but tũtingĩka magongona mau ithuothe atĩ o rĩu no mũhaka rĩtongorio nĩ mũndũ, koguo tũkoya mũthuri ti Karanja wa Kabirũ tũkamũtua Mũnagatho nĩwe ũtongoragia, nĩwe mũruithĩria wa mũciĩ wa irua rĩa aramati a Thingira, na nĩ acoka gweta atĩ irua ritũ nĩ rĩa Mũgĩkũyũ na tũruithagia Ũgĩkũyũ. No twĩka introduction nĩ ngaiguire hena Mũmĩrũ
mwanaka witũ wĩ harĩa, hena mũirĩtu ũngĩ umĩte Embu, Gĩkũyũ Embu nĩ gema yothe na Mĩrũ. Koguo mwana wa Mũmĩrũ nĩ most welcome, mwana wa Mũembu no rĩu oka Mũjaruo hau nĩ tuoranwo. Nĩguo koguo nĩ wega gũtheria ũguo atĩ nĩ tũgũthiĩ beyond Gĩkũyũ-inĩ, tũgathiĩ Embu, tũgathiĩ Mũmĩrũ ona Mũtharaka tũkarĩkĩria hau. Acio angĩ nĩo matarĩ aitũ, no acio nĩ aitũ mũno makĩria. Na ndĩreciria rĩu ona ũrĩa gũkire na kwĩharĩria kĩ na kĩ nĩgetha ũkinyĩre ũhote kũingĩra system-inĩ ĩyo. Maũndũ marĩa tũgũthoma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na aheani akĩrĩra nĩ mekũmaheana nĩgetha tũkiuma haha kila mũndũ nĩ very clear what is expected of you, what is expected of the mother, the father and the uncle. Tondũ uncle nake nĩ ũngĩ no mwaka aingĩre irua-inĩ rĩrĩ in a big way. Then icio ciothe twakĩheo nĩ tũgũgĩrwo marĩa meharĩrĩria marĩa mekũhotekeka na marĩa matangĩhotekeka between now na hĩndĩ ĩyo. Na ikĩo twendaga gwĩta seminar ĩno tene nĩgetha mũndũ akorwo na enough time ya kwĩharĩrĩria eke marĩa mangĩhota gwĩkĩka na marĩa matangĩkĩka no tũgũtarĩrio megwĩkwo atĩa. Nĩ hakinya hau tũthiĩte. Rĩu ndĩrenda gwĩta mwaria ũngĩ ũgũtwarĩria ĩrĩa meharĩria maitũ ma irua nĩ twaragia ũhoro wa mathirĩ ma ngomi. Mathirĩ ma ngomi, mathirĩ marĩa meho we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmarĩhĩte kana marĩa wĩ namo nĩgetha ũtũũro witũ ũthiĩ na mbere. Ithuĩ twĩ muoyo twĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũhingia marĩa maithe maitũ matahingirie, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ ũmũthĩ. Nĩ twaciarirwo, ithuĩ nĩ tũciarĩte, nĩ thirĩ witũ tũrarĩha. Nĩ twathire procedure ĩyo ta ithuĩ athuri ya kũrua nĩgetha tũhingũre rũracio rũciaro rũthiĩ na mbere. Na ithuĩ nĩkĩo tũrehete ciana citũ nĩgetha inyite mũtaratara ũcio marue nĩgetha mathiĩ na mbere na rũciaro. Koguo twarĩ ũhoro wa mathirĩ. No korwo hihi baba witũ agĩthomithia akĩhingia maũndũ make ndakorirwo arĩkia kũgũra maitũ. Na tondũ ndamũrĩkĩirie rĩ, na niĩ harĩa ndĩ ndingĩgũrana itambĩte kũrĩkĩria baba. Ndingĩhingia makwa itambĩte kũhingĩria ma maitũ. Angĩkorwo he kaũndũ gatigaru thirĩ ũcio no mũhaka wambe ũrĩhwo. He hĩndĩ ahunjia kana andũ a kanitha mendaga kũ-demonize thĩinĩ ũhoro ũkoniĩ marĩhi mathirĩ ma ngomi. Nĩ ũndũ wa kĩ? No gwetha njĩra ya kũ-demonize, kũmatua matiagĩrĩire. Gĩkũyũ wa tene oigire thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Koguo okorwo wĩna thirĩ ũtigarĩtie, he kaũndũ ũtigĩtie hihi ũtarĩkĩtie, he bata maũndũ macio marĩke. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ na kanitha nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, tũthiaga kanitha moko matheri. Nĩ tũrutaga tithe. Mathirĩ macio maumire kũ? Nĩkĩ kĩratũma macio ma kanitha metĩkĩrĩka na maitũ matigwĩtĩkĩrĩka? Tũtonye ma thirikari. Thirikari ĩ mũtaratara wayo. Ũmũthĩ ũyũ ũthomithie mwana na hinya, ũmũrĩhĩre school fees, athome. Akĩandĩkwo wĩra ũguo, mũrũgũ nĩ agũtwĩra pay as you earn. We wathiĩ kũgũra kĩndũ kũrĩa nduka-inĩ VAT. So nĩkĩ gũtũma thirĩ wa mũthũngũ, thirĩ wa kanitha wamũkĩrĩke ũkĩra mathirĩ maitũ? Mothe nĩ mathirĩ nĩ marĩhwo. Na thirĩ toguo ũtarĩhwo no worogi. Koguo ũcio ndũngĩhota kũrĩha, no marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha me ma mũthũngũ, me ma ũndũire witũ, me ma kanitha, go ahead na ũrĩhe. Tondũ ũngĩaga kũrĩha nĩ harĩ consequences. Na thirĩ rĩ, wĩ muoyo kana ũkuĩte no ũkarĩhwo. Ũmũthĩ ũngĩoya rũni rwa bengi na God forbid ũkue, no mũhaka andũ aku marĩhe thirĩ ũcio. Tondũ ũcio nĩ wa bengi na no mũhaka ũrĩhwo. Ũngĩaga kũrĩhwo nĩ harĩ consequences, indo ciaku ihũrĩrwo ngengere. Ona mũgũnda ũcio wa thoguo ũhũrĩrwo ngengere.
thĩinĩ wa ũtũũro witũ kana wa thirikari nĩ harĩ succession. Ũmũthĩ ũndũ ũngĩ gakari ga thoguo wendie, onakorwo nĩ akuĩte ũtagereire ũtathitĩte gĩkuũ igoti-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩoya mũgũnda wa thoguo ũwendie kana ũtuĩke waku, ũgarũre ũtuĩke waku ũtarũmĩrĩire procedure igoti-inĩ. Ona ũndũire witũ no ũrĩ maũndũ ta macio. Succession, we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia wĩna wũigĩrĩrĩki wa kumagaria thoguo, kanitha-inĩ tũmĩtaga requiem mass, tũkamugĩra athiĩ ũhoro thayũ, arohurũka kwega kuraga. Onawe ũmũthĩ ũyũ tarĩu akorwo nĩwe mũkũrũ mũciĩ ũcio wanyu, ndũngĩamũka ũraciũra your sister kana ona rwa tataguo oke atĩ tũtiarehete kagoti, tũtiarehete kabuti, tũtiarehete nguo, nĩguo etĩtio mbũri ĩno, wamũkĩre ũtekĩte procedure ya kumagaria thoguo. Ithuĩ twĩ ciana tumagaragia aciari, tũkarĩha thirĩ ũcio wa kũmaumagaria. Mwendwa na mwendwa mekaga hukũro, tondũ ithuĩ na aciari tuohanĩtio nao nĩ thakame, nowe na mwendwa waku muohanĩtio nĩ rwendo. Koguo procedure ya kumagarania it has to be there, nĩgetha mũtigane na hurũke ũhoro na ũthiĩ na mbere na maũndũ maku. Ndĩrenda kuga atĩa? Thirĩ no nginyagia ũrĩhwo. Ũmũthĩ ũngĩrũgamia tũnyũmba twaku hau ũguo, wĩhũrithanie, nĩ waheo ritaya, ũhũrithanie wake tũnyũmba, ĩyo thirikari ũgĩtio kĩ? Rental, ĩtagwo rental kĩ? Ĩtagwo rental income. Thirĩ ũcio waumire nakũ? Nĩkĩ gĩgũtũma thirĩ ũyũ tũwĩtĩkĩre na ũrĩa wa thirikari twĩtĩkĩre na ũndũire witũ tũtikũwoya? We are not supposed to demonize. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ-demonize mathirĩ ma ngomi citũ. Nĩ tũmarĩhe, nĩ tũmarĩhe, nĩ tũmarĩhe. Ũmũthĩ ũyũ wĩna kĩndũ gĩothe ũkĩgũra nĩ ũretio VAT, nĩ thirĩ wa mũthũngũ. The moment watuĩka nĩ watonya wĩtĩkio-inĩ nĩ ruta taithi. Marĩa mangĩ marĩhi maya mothe meho, koguo na mathirĩ maitũ no mũhaka tũmarĩhe. What am I trying to say? Atĩ thirĩ no nginyagia ũrĩhwo. Koguo tarĩu thitarĩ tũkĩrehe ciana imwana irue, twambe twĩcokere tuone kana twĩna thirĩ tũtigarĩtie. Mwana ũcio no makathiĩ ahoe irua. Athiĩ kũhoya irua nĩkĩ? Nĩguo watho na ũndũire witũ. Athiĩ kũrĩ mamawe aheo irua, nĩ tũgũtarĩrio nĩ mũrũgwe gũthiĩ nakĩ, nĩgetha agĩũka gũkũ gwitũ, agĩũka kũrua, ahote gũthiĩ na mbere na procedure, arue na ome. Maũndũ macio mamwe mangĩaga, we said there are consequences, he maũndũ mekũrũmĩrĩra. Na tugaga atĩrĩrĩ na twĩtĩkanĩrie, atĩ we kwaga kuona riũa rĩgĩthũa kana rĩkĩratha, ti kuga mũthenya ũcio riũa rĩtinathũa na rĩtinathũa. Koguo we nawe kwaga kũrũmĩrĩra ũgĩkũyũ na ũndũire waku, ti kuga ũgĩkũyũ nĩ wathirire. Nothing doing. Kwaga kũrũmĩrĩra ũgĩkũyũ na ũndũire waku, ti kuga atĩ ũgĩkũyũ nĩ wathirire. Ũgĩkũyũ ũrĩ oho, nĩwe ũregire kuona riũa rĩkĩratha na rĩgĩthũa. Na nĩ tugaga maita maingĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie to mũhaka ũkorwo nĩguo kũrĩ. Ti wĩtĩkio wa ndini. Ona kwĩ mũndũ ũĩ kaũndũ na ũrĩa ũĩ tiguo kũrĩ. No ũkorwo ũĩ kaũndũ na tiguo kũrĩ. Ũgeciria nĩguo, anga nĩguo, ĩto riũa nĩ rĩauma na gũkũ, rathiĩ na gũkũ. But the real thing nĩ atĩ nĩ thĩ ĩrathiũrũrũka. Koguo riũa rĩ harĩa rĩrĩ harĩa rĩarĩ. We nawe kwaga kũrũmĩrĩra ũgĩkũyũ waku, ti kuga atĩ ũgĩkũyũ nĩ wathirire. Kwĩ andũ maugaga maũndũ macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda, maũndũ macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Rĩu ũcio macio nĩ mao, noguo nĩ ũrĩa ũĩ, no tiguo kũrĩ. The thing is, akorwo wĩna thirĩ ũtigĩtie rĩ, you are supposed to pay and clear that. Akorwo ndũgũranĩte rĩ, go do the due diligence. Thiĩ na mbere twarithie ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ kũkũhoya irua rĩ, nĩ ũkũheo kĩrĩra nĩ mũrũgũ, ũgũthiĩ kũhoya atĩa?
akorwo nĩ rũracio rĩ rũgũthiĩ na mbere atia tondu maundu macio no makamahingia riu kuga ati maundu mahĩtũkire ĩndĩ racia ĩndĩ kate you can't ucio kĩrĩ ũndũire witũ nĩ ũngai witũ akĩrĩ ũndũire witũ na nĩ ũngai witũ na rĩngĩ nĩ andũ magĩa gũ twist rũthiomi kana makageria gũ twist maundu akorwo nĩ wakinya rũracio kerwo rehe mbeca baribari mundu gwitwo murugo ni egũtarĩria wĩigue wakorwo nĩ nginya na mahũngũ nĩ ciũke ciĩ nginya na mahũngũ. What are you trying to do? Ũrarĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo na o mũndũ wothe harĩa arĩ ena thirĩ na tarĩu bũrũri witũ wĩna thirĩ mũnene mũno twĩragwo ona ũkĩria anga tririoni cigana tũkũrĩha kinya rĩ. Ona ũndũire witũ nĩ kũrĩ mathirĩ na we nĩwe wĩ marĩa wĩnamo na ũngĩaga kũmahingia there are consequences. Ũngĩaga kũmarĩha there are consequences. Watonya Ũkristo kwĩna mũhothi kwĩna taithi kwĩna so why is it that no makatũhingia macio na maũndũire maitũ tũtikũhingia? Akorwo nĩ mothe akorwo hena thirĩ no maka andũ aitũ ũrĩhwo tondu you can't ndũngĩtigana namo no maka marĩ gũkora na nĩ tuga he consequences. Tarĩu akorwo nĩ kũracia rĩ mũndũ no maka aracie tondu wagũranire no hingie ona akorwo ũkahingia rĩ the thing is ũmenyaga wĩna thirĩ. So in a nutshell twenda kuga mathirĩ no maka marĩ na tũkwambĩrĩria na thirĩ ũyũ wa gũtwara mwana ũyũ athiĩ ahoe irua twĩrwo nũ ũgũthiĩ kũhoywo na indo iria ithiaga kũhoya nawe wĩberegenye wĩbange ũrĩgetha maũndũ macio mothe ũrĩkie ũkĩrehe mwana kũrua December akorwo nĩ harĩ kaũndũ ũrĩkĩtie rĩu ũrĩkie. What would happen warega gũtwara mwana ũcio wĩna thirĩ na rĩngĩ thirĩ ũcio no mũrehere thĩna kinya ũhingie. Wanona rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ agathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akamwĩra ai rudi nyumbani uone kama kuna kitu kimesalia na bona wacoka rĩ ũgakora nĩ kũrĩ no korwo mwana ũcio mũtuo rĩ eka ũndũ mũciari wake rĩ eka ũndũ na rĩngĩ nĩ twĩragwo tũmaũndũ tũmwe andũ mekaga rũkinyagĩra ciana rũciaro rwa kana na mekuo we can't avoid it. Tutingĩmahĩtũka kwaga kuona riũa rĩkiuma irathĩro rĩgathiĩ ithũĩro ti kuga atĩ ũndũire nĩ wathirire kana ti kuga atĩ riũa rĩu tondũ rĩtinathiĩ na kũu mũthenya ũcio gũtinara. Aca nĩ gũkwara nĩ atĩ tau kwĩna matu no ũkona kuona riũa na hihi no wage kuona harĩa rĩrĩ but it doesn't mean rũtinauma harĩa riumaga na rĩgathiĩ na kũrĩa rĩthiaga. So in a nutshell ndenda kuga atĩ nĩguo ndikarie mũno thirĩ no mũhaka ũrĩhwo na we nĩwe ũkũmenya thirĩ ũcio nĩ ũrĩkũ tondu o thirĩ waku no ũkorwo nĩ tofauti na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Akorwo nĩ wa ũndũire witũ nĩ tũũrĩhe, akorwo nĩ wa mũthũngũ, akorwo nĩ kũbaira returns for sure baira, akorwo nĩ cia kanitha o ũrĩa mũrĩkanĩrĩte nayo hingia. Mothe nĩ maitũ na tũtima avoid. Akorwo nĩ kumagaria wa nĩ umagario nigetha ũgĩthiĩ kwamũkĩra rũracio rũu rwa your sister kana rũracio rũu rwa tata wanyu akiuma na kũu ũkĩoya nguo ĩyo wĩhumbe ndĩgakũrehere ndirũ. Ũkĩamũkĩra rũracio rũu rwa your sister kana rwa tata wanyu tondũ nĩwe mũkũrũ mũciĩ ũcio na nĩwe baba wanyu agĩrĩirwo nĩ kũrehera na baba wanyu agĩrĩirwo nĩ kũreherwo. Ũkĩamũkĩra kana ona ũgĩthiĩ kwaria hau wĩ mũthuri mwene mũciĩ kana wĩ mũtumia mwene mũciĩ ũgakorwo maũndũ macio mothe nĩ ũrĩkĩtie na marĩ ũtoĩ ũkahoya mũndũ ta mũrũgũkĩrĩra kana athuri arĩa angĩ atonyi agakwĩra ona marĩa ũtahingĩtie ũkũmahingia na njĩra ĩrĩkũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩ ngĩrĩkia mathirĩ nĩ marĩhwo na tũtima avoid tũtiaga kũmarĩha na gũtirĩ thirĩ mũru na thirĩ ũtarĩhwo no worogi tondũ ndũkĩhota kũrogana ũcio nĩ wakĩra no marĩa ũkũmenya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhingio rĩ marĩa ũkũmenya nĩ magĩrĩire nĩ gũkinyanĩrio rĩ na waigua he kaũndũ ũtaramenya rĩ
guku Garamati ni turi atonyi Munagatho ni uga twina atonyi no thimu ngihurira mundu taudu no oe thimu cia thuria me haha uhure thimu urie ABCD ndenda gwika ABCD nike ndigitie wirwo hingia haha na haha na haha. We have that wealth of knowledge with us. Ugi ucio na natutoi nituthia tukahunga tukahoya kirira ta muthuri ta wa Shuri tukamuria haha hekagwo atia akone ni mundu ta muthuri wa Mbigi ukoria haha hekagwo atia magongona maya marutagwo atia nigetha maria twinamo makinyanire na maundu maria twinamo micii itu maguthahuthe. No ngirora maigio na mbari twina cio gwitu anaka itu rigi kunyua njohi muno airitu tukwaga kuhika ni mathiri maria hi mekuo matari mahingie tukahurwo ni ngomi citu na njira icio. Ngirikia ni nyendete muno kuririkania andu othe o mundu amenye ruthiomi rwake. Stick and know your language. Tondu njugaga hindi ria waria ruthiomi rwaku you address the heart. No aria ruthiomi rwa mukonge you address the brain. Tauna ithimo na njugaga uguo maita maingi kuga ciana citu ciothe ni ithomithio sex education tondu ni magiire mahu muno kana ni bothukire muno makaria kurikia cukuru. Takaria kuguo na Gikuyu kwamba korwa kana he mundu urakuigua. Why? Because you are addressing the heart. Ugenia kwa sex education na Gikuyu ukaba korwa kana he mundu even your own language ukaba korwa kana he tondu ura address ngoro yaku na ya mundu urariria. Ona mwanake ucio waku wonaga hindi oka mucii ndarakuigua agoka ringi muriu amukamira Githweri sasa Mwangi mbona umekuja umelewa hivyo. Mimi niko sawa mimi niko sawa. Tamuria na Gikuyu Mwangi Ngai niwe muriu uguo tamakadagi gucokeria tondu wahutia DNA yake ngoro ndagi gucokeria uguo nakwira mimi niko sawa mami mimi niko sawa dadi tamakamana kuidagi gucoke egukira uguo riu tondu wahutia ngoro. Mwana ucio waku muremi ucio mutatwaranaga wega next time talk to him in your mother tongue. Ona itu mataigua Gikuyu tuga matigua matiaragiro ni maiguaga talk to them in your mother tongue. Okuona mwana ucio ashrink na akire tondu it is in his or her DNA. Akire uguo tu aguthikiririe ona ndangi gucokeria no mairie Githweri kana Githungu muko agio hwaini ucio wothe. Na no ithu andu a Kenya we are lucky we speak 3 languages: your mother tongue, English, Swahili. No tugekira hiruthiomi rumwe muno tukairwo ni ruthiomi rwitu ndikona kumunogia muno no akorwo hethire thiurihe akorwo wina mwana ungithomithio kumaragia riu let him or her learn your mother tongue. Ruthiomi rou niwe rugakuhotanira hindi ria maundu marituha. Twi guku na mugituria kiuria ni tugucokia hindi ya ciuria yakinya ni tugucokia no ngihinga parting shot tumenye mathiri maria twinamo turihe we wa thirikari we wa muthungu we wa unduire witu tondu thire ni thire no nginyagia urihwo. Tumuhure karuhi na mwaigua ati akiuga ati ni nie Gen Z. Birthday yakwa ni October 20th na ngakorwo na miaka 98. Riu na mwaigua makiari uguo ni ta itheru mari nacio mari nario riu ni ka ate kai marenda gugoka ni murenda gugoka kuria keki igakorwo na kiria na tukando 98. Riu ni ndire nondu munene wa kuga nie ndirenda wikuhiana tari gacamari kau kaheanwo ni muthuri uyu na karia kaheanirwo ni King'ara witu muigure niwe King'ara witu na uria kugwetirwo ni Munagatho. Ndirenda kuria kiuria kimwe na mundu athia kiuragia tondu ndaigua ranjie hakuhi niguo tukorwo twarikia na mwakiigua ningi miaka yakwa mwagiirwo ni gukorwo muri andu athiki andu ekwata athiki
tondu nĩ mũĩ Gĩgĩkũyũ-inĩ ũngĩaga gwathĩkĩra mũndũ mũkũrũ ũrĩa gũthiaga nĩ mũĩ ndigũkĩmwĩra ndĩmwĩra atĩrĩrĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ mũtaratara nĩ kĩ ndĩrenda gũthomithia twarie ũhoro wa mũtaratara nĩ kĩ mũtaratara nĩ kĩ ta twĩre wĩ hau ũguo nĩwe tiga kũrora na thutha mũtaratara nĩ kwambĩrĩria kaũndũ gagathiĩ na mbere baite mũtaratara nĩ kĩ nĩ protocol ũcio aria Gĩthũngũ mũndũ wa Kenyatta Road protocol nĩ kĩ mũbango wa kĩndũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico mũndũ mũciari wĩ mũtaratara-rĩ nĩ mũciari ũhiana atĩa mũciari wĩ mũtaratara-rĩ nĩ mũciari ũhiana atĩa yumĩte kũ mĩbango ĩyo kuma ũndũire wake kana mĩbango no yumĩre ũndũire-inĩ kana onawe no ũbange koguo no ũkorwo mĩbango ya nanja na ningĩ ona mũciĩ no nginya gũkorwo mĩbango yakuo rĩu-rĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ kana mũciari wĩ mĩtaratara-rĩ ũkũrora kĩ kana tuge na Gĩthũngũ atĩrĩrĩ characteristics cia mũciari wĩ mĩtaratara-rĩ nĩ ta irĩkũ ena kĩharĩro anjagia handũ haha agathiĩ haha hangĩ ĩyo nĩ characteristics ĩngĩ ĩmwe ũigĩrĩrĩki explain ĩyo hanini ũigĩrĩrĩki nĩ kĩ responsibility nĩ ta responsibility ũguo nĩ mũndũ responsible na mũndũ determined gwĩka ũrĩa atua nĩ egwĩka rĩu tũngĩthiĩ kabere hanini-rĩ tũrie atĩrĩrĩ atĩ Munagatho nĩ atwĩrire ũhoro wa mũruithia na atwĩra we nĩ mũruithĩria wa mũciĩ na kĩng'ara witũ na Mr. Mũrũgũ matwĩra Aramati nĩ ĩruithĩtie mĩaka mĩingĩ Aramati as a group nĩ ĩruithĩtie mĩaka mĩingĩ rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ characteristic ya mũruithia mwega-rĩ kana tũngĩenda gũcaria mũruithia mwega-rĩ tũkũrora kĩ nĩ characteristics irĩkũ tũgwĩka tondũ twĩrwo kũrĩ aruithia aingĩ no tũngĩenda ithuĩ gwetha mũruithia ũrĩa mwega-rĩ to make choice ĩrĩa njega-rĩ tũkũrora mũruithia ũhiana atĩa mĩtugo mĩega ta ĩrĩkũ rĩu kuma mũciĩ gwake nginya mĩbangĩre yake ya maũndũ nĩ mwetĩkania na ũcio ũgũcaria mũndũ wĩna mĩbango mĩega na mĩbango ĩyo nĩ ĩratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nĩ harĩ ĩngĩ characteristic ya nĩwe ndĩroiga no areciria ĩwe very good mũndũ wĩna nĩ history kana nĩ ũreri na kana nĩ experience kana track record mũruithia wĩna experience wanaruithia mũruithia wĩna good track record na mũruithia wĩna kĩ
wĩna history njega. Nĩ tũiguire ũrĩa Munagatho oigire, nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mokaga na makoima na gũkũ magathiĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo no nginya tũrore exactly harĩa tũrathiĩ na mbere, kana ũcio tũratwarĩra ciana citũ nĩ mũndũ wĩna experience, nĩ mũndũ wĩna good track record, kana nĩ mũndũ wĩna history njega. Any other? Ũndũ ũngĩ? Kĩndũ kĩngĩ tũngĩrora? Kĩndũ kĩngĩ tũngĩrora? Hĩndĩ ĩrĩa ũrethera mwana waku thukuru-rĩ, kaĩ wethaga thukuru ĩhiana atĩa? Rĩu harĩ ciana iria irarua mwaka ũyũ, next year tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna ĩni junior secondary, next year senior secondary igathiĩ grade 10, na nĩ ikuma thukuru iria kũrĩa marĩ mathiĩ thukuru ĩngĩ. Na rĩu amwe mahota gũikara thukuru iria marĩ, no aingĩ mathiĩ thukuru ĩngĩ. Ũgetha thukuru ĩhiana atĩa? Tondũ nĩwe ũgagethera mwana waku thukuru. Performance ya thukuru ĩperformaga wega, githĩ tiguo? Thukuru ĩperformaga wega. Kĩndũ kĩngĩ thukuru ĩkaga atĩa? Thirikari, exactly. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtwara mũndũ thukuru ĩtoĩkaine, unregistered, tondũ ona mwana ahota kwaga gwĩka atĩa? Gwĩka kĩgeranio, githĩ tiguo? Gũtithia ũndũ ta ũcio ũguo. Koguo ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, ona ũgĩetha kũrĩa tũkũhithia ciana citũ, no nginya twĩke research njega, na to make sure atĩ kũrĩa twacagũra nĩ kũndũ ciana, kũndũ mũndũ ena record njega, ena experience ya wĩra ũrĩa araruta, wĩra ũrarutwo nĩ professionals, kũndũ tuge ciana cigĩtwo kũndũ gũtheru kwega, irarĩa wega, kũndũ ciana ciratarwo wega, mataro, tondũ nĩ twerwo kũrĩ irua rĩa Ndemengo na kũrĩ irua rĩa kĩ? Rĩa Ũmũ. Koguo tũrenda kũndũ Ndemengo ĩgũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na irua rĩa Ũmũ ningĩ rĩgũthiĩ ũrĩa gwĩka atĩa? Kwagĩrĩire. Tũtigakorwo maũndũ megũthiĩ ũru. Ũcio nĩ ũkũrora andũ arĩa mararora mwana waku. Irua no rĩoneke rĩka operation kanini mũno, no ningĩ ĩrĩ na implication nyingĩ mũno. Koguo rĩkwenda handũ andũ mararorwo wega. Na nĩ mwaigua tondũ ona gwakinya hangĩkorwo na maũndũ mangĩ tũtangĩ predict rĩ, mwana ũyũ no nginya akorwo nĩ ararorwo. Rĩu koguo atiri no nginya ensure kana ensure harĩa ũrathiĩ kũrĩ na atiri ega, kũrĩ andũ mararora mwana ũcio hĩndĩ ciothe 24/7. Tũroiga ũũ nĩ ũndũ wa amwe mokire gũkũ matirĩ mara make decision, na mũrĩ na arata anyu na kũu nja megũkorwo na maũndũ maya. Ũngĩgĩthiĩ ũcemanie na mũndũ, niĩ ndiramwĩra mũke kũrĩ aramati, ndiramwĩra mwethe kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. No ũrĩa ndaigua nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ rĩ, kũrĩ na mĩtaratara ĩroneka ĩmĩtĩkĩru. Ũrĩa ndaigua kuoigwo ABCD, ũrĩa Munagatho oigire, ũrĩa ũngĩ oiga, ngona kũrĩ ũndũ ta ũcio wagĩrĩire.
reke ndĩkie na njuge atĩrĩrĩ, tondũ mwahota kuona no, make choice nĩ difficult. Making a choice is not an easy thing. Reke tuge atĩrĩrĩ ũrĩa Mr. Mũroki oiga atĩ a bad choice has what? Consequences. A bad choice has consequences. A cheap choice has cheap sauce. Cheap choice has gĩthũngũ kĩragwo atĩrĩrĩ atĩ cheap is that means what? Yeah, cheap choice also has its own what? Consequences. So ndikwenda gũkĩria hau niĩ, ndienda gũkĩria hau ũguo, no nĩ ngwendaga to conclude na ũhoro ũcio wa kĩrĩa